Matũũra-inĩ ma kwa Haraka Njabi-inĩ, Injinia Ndũnyũ Njerũ Mĩharatĩ, Wanjohi, Ol Kalou, Oljororok na Nyahururu kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩkuo ndumo ya nyĩmbo kuma kũrĩ aini ngũthi ĩraringithĩirio ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na thayũ ĩgĩthamaka thabarĩ-inĩ ĩno yothe. Seneta Isaac Ngũgĩ nĩwe ũkoretwo ũgĩtongoria mũgithi ũyũ na kũrĩa atarĩirie na kuga kuma mambia mĩhang'o ĩno meciria ma andũ aingĩ nĩ macenjetie. Andũ a Nyandarua ũrĩa matwamũkĩrĩte, matwamũkĩrĩte na gĩkeno kĩnene mũno ona makĩria ma ũrĩa tũra expectaga na nĩ matwĩrĩte nĩ ngatho tondũ kĩa rĩu kĩama gitũ gĩ gũkũ macinani na tũkamera kĩama gitũ kĩa Jubilee ti gũkua kĩrakuĩte tũrarĩ wĩra na ihinda rĩa ciaca tondũ nĩrĩo rĩrĩ nĩkĩo maratuona gũkũ ground tũgĩka siasa ta andũ arĩa angĩ. Oho Ngũgĩ nĩatarĩirie mena mwĩhoko mũnene atĩ gĩthurano-inĩ kĩnene mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩũgacagũra atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee. Nĩ tũrathaitha mũno na tũkahoya andũ aitũ na njĩra ya gĩtĩo mũno tũmenyihĩirie atĩ magetĩkĩra gũtũthurĩra atongoria a Jubilee kuma MCA, MP, Women Rep, Governor, Senator na harĩa igũrũ biũ magatũthurĩra Raila Odinga mena Martha Wangari wa Karũa. Mũini Mĩrũgĩ Dison ũrĩa no mũikari gũkũ Nyandarua augĩte nĩ agegetio nĩ ũrĩa mũingĩ wa gũkũ ũkoretwo wĩhotorete kũnyitĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio agĩkinyĩrĩria na kuga Azimio nĩyo kĩhonia kĩa mathĩna na ũtheremu wa kaunti ĩno. Nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno tondũ andũ nĩ marahunjĩirio maũndũ maingĩ mũno na makonithagio atĩ ũrĩa ũrĩa bũrũri ũtathiĩte wega. No nĩ tuonete maendeleo maingĩ na andũ nĩ mambĩtie kuona kĩhoto gĩa atĩ president nĩ arutĩte wĩra na maũndũ marĩa ekĩte. Njeri wa Gatanga nake ongereire na kuga thikũ ici nini itigarĩte nĩmagũtigĩrĩra nĩmathomithia na kũiguithia rũrĩrĩ bata wa gũthura atongoria marĩ na cioneki njega. Ground nĩ ĩrathiĩ ĩkĩiguithĩkaga ĩgĩikaraga ĩgĩetagĩrĩra ĩkĩgarũrũkaga ĩgĩtũragia twarege tũkũmahe ũhoro ũcio tene nĩkĩ. Mũingĩ naguo nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa aini, amemerekia na ateti gũtabania mũgithi wa gũthingatithia thayũ na kũrĩa meranĩire ũnyiti mbaru wao kũrĩ atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee. No kĩama kĩa Jubilee makĩria harĩa nginyĩte na ngaigua atongoria arĩa me kĩama kĩu ndirĩ handũ ndĩraigua mara emphasize atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ no nginya mũndũ athure thuti. Nĩ mara emphasize kuga mũndũ athurwo kũringana na wĩra wake kana na ũigĩrĩrĩki wake. Nĩ twakena biũ ĩĩ, na mwacoka mũmere tũrĩ akenu na mwĩre mũthamaki akiuga ambe oke gũkũ Raila Odinga eke kambĩni we mwenyewe akĩaragĩria raia a gũkũ. Nĩ tũmwetereire na nĩ tũmwendete. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.